Akurigana na Seneta wa Machakos Boniface Kabaka, honge cia uthuthuria no nginyagia ciĩkirĩre kĩo wĩra-inĩ wacio, akiuga wakiri aekwĩrwo arĩa magomeirwo nĩ ngukumio nĩo makoretwo makĩgunĩka rĩrĩa mwena wa thitango waneana maciira matarĩ na wĩra mũiganu. To win a case you need to deliver evidence. Yama una evidence, then that case is bound to womble and will be thrown away. So the best thing here is the DCI, the investigation arm of government, pamoja na prosecutor DPP, they concentrate before they rush matters to court. Evaluate the evidence, waone hii ni watertight evidence before they take it there. Nashakaite kumana na kuongereka kwa atongoria arĩa makuruhanĩte na ungumania, kuria ũrĩtie mũingĩ kugerekaga atongoria ao kaviru wega mbere ya mamahete iturwa cia utongoria. Kama wamepewa zao wamekula, next time wanauliza nini? So it's the high time leaders should revisit their moral attributes. Waulize hii wanafanya ni kweli, does it represent the people? Okay. In the mighty name of Jesus. Araragia hĩndĩ ya kĩamũro kĩa mũtungatĩri Julius Kathingo wa kanitha wa Believers Authority Church tauni-inĩ ya Machakos. A symbol